Tũkĩambĩrĩria tũkĩmumenyithia gĩkuũ gĩa cũcũ Teresia Njoki Kĩarie. Teresia Njoki Kĩarie nĩahurũkĩtio nĩ Mwathani. Cũcũ Teresia Njoki Kĩarie ahurũkire mweri 11 mweri 10 mwaka ũtũrĩ thutha wa ndwari ya ihinda. Ararĩ mũtumia mũtigairĩ Benson Kĩarie na nyina wa tigairĩ Hannah Njeri na Mary Mwerũ. Ararĩ cũwe wa tũcũkũrũ 11 na tũcũkũrũ 20. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Makwa, Gatũkũyũ sub location Mang'u location na Tũndũ North Kiambu County kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya ũkoimagaria cũcũ Teresia Njoki Kĩarie nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Cũcũ Teresia Njoki Kĩarie arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85. Nyũmba ya cũcũ, tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu. Nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuuga. Nĩwe watũhete cũcũ Teresia Njoki Kĩarie na nowe wamũcokera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Kĩmenyithia gĩkĩ wareherwo nĩ ceceni ya Diaspora Waves Radio na Television, Washington, USA.